Do you know, ma'am, ando magakuma kundu gwitagwo Soweto guthie kundu gwitagwo Sabasaba gahoe mutumia wetagwo nyina wa Njoga nguo cia gwikira Ngai my mother nguo cia hata nimeimba wimbo hapo ni nyinire mami rwimbo hau it is there. Yes. Mami ni ando magakuma Soweto thie kundu gwitagwo Kayole Kona. Yes. Gore mutumia wetagwo nyina wa Bethi demuhoe igana. Yes. Ria kuria. And I think that's why we connected so much with my mother. Yeah. Tondu ndonaga kundu kuria rathindika. Riu nie kuma Soweto nginya kundu gwitagwo Kayole guthie maguru na nguthi ngihoyaga. Oh ye. Njira ihoya ria koria mbere ni ririku. Ngore nyina wa Bethi. Kiama kia mbere Ngai. Ndamunyita migwate ndagathie kundu ndagathie kiama. Roho wako mwagagi. Nyina wa Bethi kuria ori tondu koragwo na ikuru ndekera muno. Ndiraona gotare na mahenya ni yanga ya kirodi ilikuwa nimeshika. Ndinambia ukabanda thaisi. Maundu maingi ndambire ndike ndambire ndi mugima iyo kushika hanga komanda niyo gathi ndamukora ngakena tondu wa mbere na kenyina wa Bethi Ngai arotora murathimite ndakinya ambaga kuhe irio. Wow, na we ngaragu na ndi ngaragu-ini. Yes. Riu ni ndahoyaga mahoya meri wa mbere ngore nyina wa Bethi wa keri ngore ena mudi ya kwaririo tondu he undu ngikora mundu one ona thina uria nyuma naguo ri kaba njoke undu wa gatatu tondu endagia nguo cia mitumba ndimukore ena mudi aendetie nigetha ahote gwika atia na ndakwira iguru ritia njonorire. Wow. Muthenya ono umwe ndakoraga nyina wa Bethi ni hindi ya kinya arafu iguru rikanjika wega ngakora ni hindi etia tuiri iguru rikanduga likada baska tarabuzi gakora ni hindi kamukimo nginya thaci ni njerete kamukimo ndatunyama atukovici twarere gakora ni hindi etia mukimo na nyama na kavici ayo no nani ngehorekithia muno ukahoreka endi nigetha na mundu uria arabatara irio kahe irio ngaria kanjira wenda atia mami ri andu mauhe ciringi 100 rimwe tuhote kuria hindi iyo ri mami anjirire atiriri karanja uthie kwa nyina wa Bethi uhoe 100 rimwe etoro ekunikiire he kaundu mami ekunikaga ena stress agekunika mutwe wothe nginya karigwa arahihiria ku mutumia uyu. Where are you breathing from? Which point is the ventilation coming from?